Nĩokire akĩingĩra bedroom yake. Aikara bedroom yake, akĩnjĩta niĩ ngĩciria nĩ kĩndũ anjũria harĩa kĩrĩ. No nĩ ndaiguaga guoya kũingĩra bedroom yake, tondũ ndarĩ o mũnini. Ona nĩguo. Ndaingĩra agĩcokia mũrango. Na nĩ wamĩingĩraga mbere ĩyo rĩngĩ mũtumia ũcio kuo? Niĩ ndaingĩraga mũtumia arĩ kuo, ta rĩngĩ nĩ kĩndũ andũma. Okay, okay. Kana akanjĩtia ta maĩ ma kũnyua. Rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ndetigĩrĩte tondũ nginya mũtumia ndarĩ kuo. Akĩnjĩta akĩhinga mũrango. Ahinga mũrango akĩnyita guoko, akĩnjikaria gĩtĩ-inĩ. Okay. Akĩnjikaria ũrĩrĩ-inĩ. Akĩnjĩra niĩ ndacoka nĩ ũndũ waku. Akĩanjia kũhutahutia. Rĩu niĩ nĩ ndĩretigĩra tondũ nĩ ndetigĩra nginya mũtumia no acoke. One tarĩ ũndũ tũkoragwo nake. Akĩanjia kũhutahutia, akahutia, akanduta, akabungũra nguo ndarĩ nayo. No niĩ no ndetigagĩra. Nĩ ndagĩka ya mũico angomirie gĩtanda-inĩ, akĩanjia kũhũthĩra. Na mbere-inĩ ĩyo niĩ ndiaumĩte njemanĩtie na mũndũ. Rĩu niĩ ona ndioĩ ũrĩa rĩu andũ mangĩkorwo magĩkomania rĩu. Nĩ rĩaugire njĩtĩra kairĩtu kau kanini karĩ hau tondũ twarĩ atatũ tũrũgamĩte. Niĩ ngĩthiĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndona nĩwe ndenda, no wĩtĩkĩre tũthiĩ nawe kũrĩa ndĩrathiĩ gũkoma. Okay. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, na rĩu twathiĩ kũgũra ndwara rĩ, tũgũthiĩ ũkũndĩha? Mũraria Gĩthweri? Ĩĩ. Ũkũndĩha mbia cigana? Akiuga nĩ ngũkũhe 3,000. Twathiĩ gũkoma niĩ ndaruta mũbira. Akiuga we ndahũthagĩra na ndarĩ ahũthĩra. Tondũ ũraruta mũbira ũmũnengere? Ĩĩ. Ndarahũthĩra na ndakũĩ. Akiuga we ndahũthagĩra. Niĩ ngĩmwĩra gũtirĩ ũndũ tũngĩthiĩ, tũthiĩ nake tũtakũhũthĩra. Akĩnjĩra tũtikagiane. Ngĩmwĩra niĩ okorwo nĩguo nĩ nguma, akĩnjĩra ta geria ume mũrango ũcio. Rĩrĩa abocire, rĩu ngĩona handũ harute haro rĩ, kana ngũthe ũru rĩ, na ndimũĩ rĩ, kaba nyuma niĩ na njĩtĩkĩre. Rĩu niĩ ndetĩkĩrire akĩhũthĩra. Tũkĩonana nake kĩmwĩrĩ. Okay. Nginya gũgĩkĩa. Okay. Yes, nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa wĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Simon K na nĩ ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ platform-inĩ ĩno kana mĩtambo-inĩ ĩno Ngai atũhete. Na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Thank you so much my subscriber. Na nĩ ngwendete mũno na nĩ ngũtĩĩte mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe platform-inĩ ĩno. Na we ũta-subscribe-ĩte nĩ ngũragia na gĩtĩo kĩnene. Ũgetĩkĩra gũ-subscribe nĩgetha tũgatwaranaga oro wega. Ngũririkanie atĩ ndĩna project njerũ mũno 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 ndĩrakũ-launchĩra kana ndĩranĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩa Kithioko, Kithioko phase 6. Na Kithioko nĩ taũni nene mũno mũno by itself, na nĩ ngwĩraga Kithioko nĩkuo gwĩ thoko gwĩ thoko ĩkoragwo kũu ya mbũri. Ũngĩenda tũbũri we gũthiĩ kũgũra mbũri thiĩ na kũu Kithioko nĩ ũkuona mbũri. Serious ciumaga Kithioko. Kithioko nĩ taũni ĩ gatagatĩ ka Mwingi and Matuu. Ĩ Garissa Road. Na Kithioko nĩ taũni nene. Na nĩ njĩrĩgĩte gũkwereria mburoti cia Kithioko phase 5. Mburoti ndakwendagĩria ciringi ngiri mĩrongo kenda na kenda. Rĩu ndĩna phase 6. Na phase 6 ĩ handũ hakuhĩ mũno tondũ phase 5 yarĩ 6 kilometers from Kithioko town. Rĩu ici ciĩ just 3 or 2.5 kilometers from Kithioko town. Na barabara ya cia Kithioko cikoragwo ciĩ sawa, tĩri wakuo nĩ red soil. Ũguo nĩ handũ ũragũra na wake. Nĩ ngũgwĩkĩrĩra mbica wone kũndũ kũrĩa gwakĩtwo na kũndũ kũrĩa gũthiĩte na mbere. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ na taũni ĩtagwo Jua Kali. Na nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno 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 mũno. Na mburoti ici kũringana na ũrĩa nderire icio cia ngiri 99 cigĩthira na ciagĩthira, andũ amwe makiuga nĩ cirathirire, rĩu tũgwĩka atĩa. Nake director akĩnjĩra nĩ tũkũmwethera kamũgũnda kangĩ na hau ũguo nĩgetha ũkorwo ũkĩenderia andũ aya. Na kamũgũnda karĩa tũronire ti kanene, ti kanene na ke hakuhĩ rĩu na Kithioko gatirĩ hanene. Just 2.5 kilometers or 3 kilometers. Mburoti ici citinangĩtio kwa mũigana wa 50 by 100 na ũrenderio ciringi ngiri igana rĩa kenda only 109,000 Kenya shillings. Nĩ ciringi ngiri igana rĩa kenda peke yake. Yeah? No iguo nginya nĩndamba gũpause hau tondũ bei ĩyo nĩndona wendeirio raithi mũno considering harĩa mũgũnda ũcio ũrĩ na nĩ just few kilometers from Kithioko town. Na barabara ciakuo nĩ njega, ĩ hakuhĩ na town center ĩyo ya Jua Kali. Nĩ kũndũ gũkũrĩte, kũndũ gwakĩtwo, kũndũ kwĩna ũthii wa na mbere. Na ũkenderio bei ta ĩyo. Na nĩ mburoti citinĩtio 50 by 100 njihũru wega ka. Oho tayari nĩ makũheaga mweke wa kũrĩha na installment. Kũrĩha na installment nĩ kuga kũrĩha oro kahora, ũkamba ũkaigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Wĩhĩke mũrata wakwa, ndũgatigwo nyingĩ nĩ ici. Icio ingĩ nĩ cia gũtigire. We ũranjĩrĩte atĩ project ĩngĩ yaumĩra ngwĩre, rĩu ĩno nĩ ndamĩanĩrĩra. Ĩtĩkĩra na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhotekeka, ũhũre namba ĩno ya thimũ 0715999909, mwaranĩrie na Mr. Kamori, na ngwĩraga onakorwo wĩ diaspora ndũkaigue wĩna thĩna, tondũ niĩ ndĩ haha nĩ ũndũ waku, ndĩ maitho maku. Wenderio buroti nĩ andũ aingĩ mũno ndũmĩire taitũ na kũu diaspora, ĩkamakora nginya nyũmba. Ũguo haha hatirĩ atĩ hĩ nĩ ngwĩtigĩra kũgũra tondũ taitũ gũgũthiĩ atĩa anga kĩ, aca. Na ngwĩraga mbica iria ndĩrakuonia haha cia mũgũnda, ona woka site noguo ũgakora maũndũ marĩa ndĩragũtangathĩra haha. Woka site wakora ũndũ ũkĩrũkanĩte na ũcio ndĩrakwĩra, ũkauga ũcokerio mbia ciaku. No niĩ ngwĩraga ndikũhenagia, na ndĩ haha ndĩ ta maitho maku. Ndakwĩra nĩ kilomita 3 nĩ 3, ndakwĩra kũndũ nĩ kwega nĩ kwega, ũkanjĩhoka tondũ ndirĩ hĩndĩ ngakũhenia. Na ngakwĩra kambuni ya tayari nĩ genuine, tondũ ndutĩte nayo wĩra mĩaka 3 itarĩ ndaigua ũru wao kana magĩcambĩrĩrio handũ. Ũguo hũra namba ĩno 0715999909, mwaranĩrie na Kamori, kana ona niĩ ũhũrĩre na 0724333313, twaranĩrie, ũkĩbuke broti kana ũkĩgũre broti kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Na nĩ ũrakĩona nginya kwĩna gabũrũ ũngĩenda kũrĩma na hau no ũrĩme, na nĩguo ũkĩgĩre na handũ haku. Wenda gũcera obici nĩ kũrĩa Thĩka, ngwĩraga nĩ building ĩtagwo Mco Plaza building, third floor room 302. Wathiĩ kũu nĩ ũgũkora obici ya tayari. Ũngĩhũra namba ĩyo ndakũhe nĩ ũgũtarĩrio wega nginya harĩa obici ĩrĩ. Na nĩ thengiũ mũno na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũgeni wa njerera kuma all the way from Naivasha, na nĩ ndagĩkũnyita ũgeni mũrata wakwa, mũgeni wakwa kana mũrata wakwa. Na nĩ ngũkĩenda kwamba kuga atĩ maũndũ marĩa makwario haha ti mũrũgamo wakwa, nĩ mũrũgamo wa mũgeni ũyũ wakwa, na ti mũrũgamo nginya wa mĩtambo ĩno ya Simon K official, na ti mũrũgamo wa aruti a wĩra akwa, nĩ mũrũgamo wa guest wakwa. Na nĩ njugaga atĩ nĩ heanaga right of reply. Na rĩu ngwenda mũgeni wakwa tũgeithie, atwĩre marĩtwa make, tũcoke tũthikĩrĩrie rũgano rwake, tũmenye kuma gũciarwo ũrĩa okĩte ũguo. So uko karibu sana sana sana. Wĩ mwega ĩtiguo? Ndĩ mwega. Njĩtagwo Grace Muthoni. Njiarĩirwo mwena wa Ndũndũri gwa Kĩongo. Ndũndũri wa Kĩongo nĩkuo waciarĩirwo? Okay. Waciarirwo rĩ? Ndaciarirwo mwaka-inĩ wa 1994. Ndaciarwo ũguo, twaciaranĩirwo na brother erĩ na sister erĩ. Okay. Rĩu twaciarirwo tũrĩ ana. We nĩwe mũkũrũ? Aca, niĩ nĩ niĩ mũnini gwitũ. Oh, we nĩwe last born? Niĩ nĩ niĩ mũnini gwitũ. Okay, okay. Aya angĩ nĩ anene. Ndaciarwo ndĩna mĩaka 3, aciari nĩ mapacire through road accident. Oh, yeah. Tũgĩtigwo na aya angĩ tũciaranĩirwo nao. Na makuire othe? Makuire marĩ erĩ. Immediately, yani mathire makĩona accident marĩ erĩ? Magĩkua through road accident. Niĩ ngĩtigwo ndĩ mũnini. Nĩ ndoirwo nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ. Rĩu nĩ personal marĩ nayo kana nĩ ngari o Nĩ public? personal. Maoneire mũtino Naikuru. Rĩu nĩrĩo ndoirwo nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ. Akĩndwara mwena wa Thũbiri Ng'arue tondũ nĩkuo aikaraga no nĩ ahikanĩtie. Ngĩanjia mũtũrĩre kũu. Ngĩthoma nginya class 4. Ndathoma nginya class 4 rĩ. Nake mũtumia wake nĩ apacire akĩgĩa kana. Oh, yeah. Rĩu gũgĩtuĩka rĩu ndingĩikara kũu. Family ĩkĩ discuss. Gũgĩtuĩka no njoirwo nĩ cũcũ witũ rĩu. Ngĩcoka na mwena wa gwa Kĩongo. Nĩ ndathire gwa cũcũ witũ. Mũtũrĩre rĩu ningĩ ũgĩanjia gũkorwo ta wĩ mũritũ tondũ rĩu ngĩhana ta ndaremwo nĩ nginya gũthoma, tondũ cũcũ ndarĩ na ũhoti. Nĩ ndaikarire mũno mũciĩ. Nĩguo neighbor ũmwe anjetheire uniform, akĩndwara cukuru. Ngĩanjia ngĩenderea rĩu na gũthoma. Nĩ ndakinyire class 8. Okay. Ngĩaga ũhoti wa kũingĩra form 1. Ũrĩ o kũu gwa cũcũ wanyu? Tondũ nĩwona rĩu cũcũ ndarĩ na hinya, na nĩ ahũthagĩra ndawa cia blood pressure na cukari. Okay, okay. Ngĩanjia gwetha cibarũa, ta kũrĩmia ũguo ndĩ o mũnini. Okay. Ngakorwo na ngĩrĩmia ndiraheo mbeca ta andũ arĩa angĩ, Okay. tondũ ndĩ o mũnini. Nĩguo ndarĩmirie, ngĩrĩmia, ngĩcoka o kũu ndarĩmagia mũtumia ũmwe akĩnyona, akĩnjũria kana no hote gũthiĩ wĩra Nairobi wa nyũmba. Okay. Ngĩmwĩra no ambire na cũcũ witũ, nĩguo etĩkĩra thiĩ. Okay. Nĩ maririe, agĩtĩkĩra. Ngĩũka Nairobi handũ hetagwo Gĩthũrai. Gĩthũrai 45 kana 44? 44. Mhm. Ndoka Gĩthũrai nĩ ndarutire mĩeri 3 wĩra. Mhm. Kwarĩ na mũthuri na mũtumia na ciana 2. Mm. Rĩu mũtumia arĩ ndagĩtarĩ no mũthuri ndiũĩ arutaga wĩra ũrĩkũ. Mhm. Ngĩruta wĩra mĩeri 3. Mm. Mũthuri akĩanjia gũcokaga mũciĩ akanirasimisha tũkome nake. Oh, mũtumia athiĩ. Ĩĩ, makaumania na mũtumia we agacoka agacoka. Mm. Akanjĩra ndauga Mm. no wĩra ngũtiga. Mhm. Niĩ ngĩũmĩria tondũ ndendaga ndute wĩra ngahota gũteithia cũcũ witũ akona ndawa ta icio. Rĩu nĩ mwakomaga nake? Nĩ twakomaga nake tondũ no rĩu nĩ anirasimisha na njĩra ndauga no Rĩu gũtiga rita rĩa mbere ngũtiga. gwathire atĩa kana nĩkĩĩ gwathire? Mũthuri nĩ acokire nyũmba. Okay. Mathiĩ after kuma na mũtumia kĩndũ Maumaga thaa thaa-inĩ cigana? ĩmwe. Thaa ĩmwe, okay. Ĩĩ. Mhm. Niĩ ngĩharĩria mwana agĩthiĩ thukuru. Mm. Ngĩtigwo na gaka kangĩ kanini. Rĩu gaka kanini kaiganaga atĩa? Gaka kanini karĩ na mĩaka 2. Mm. Rĩu we hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka igana? Hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩ na mĩaka 16. Okay. Ĩĩ. Mm. After gũcoka kĩndũ thaa 2 thaa 3. Mm. Nĩokire akĩingĩra bedroom yake. Mm. Aikara bedroom yake. Mhm. Akĩnjĩta niĩ ngĩciria nĩ kĩndũ anjũria harĩa kĩrĩ. Mm. No nĩ ndaiguaga guoya kũingĩra bedroom yake. Mhm. Tondũ ndarĩ o mũnini. Mm, ona nĩguo. Ndaingĩra agĩcokia mũrango. Na nĩ wamĩingĩraga mbere ĩyo rĩngĩ mũtumia ũcio kuo? Niĩ ndaingĩraga mũtumia arĩ kuo ta rĩngĩ nĩ kĩndũ andũma. Okay, okay. Kana akanjĩtia ta maĩ ma kũnyua. Mm. Rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ndetigĩrĩte tondũ nginya mũtumia ndarĩ kuo. Mm. Akĩnjĩta akĩhinga mũrango. Mhm. Ahinga mũrango akĩnyita guoko. Mm. Akĩnjikaria gĩtĩ-inĩ. Okay. Akĩnjikaria ũrĩrĩ-inĩ. Mm. Akĩnjĩra niĩ ndacoka nĩ ũndũ waku. Mhm. Akĩanjia kũhutahutia. Rĩu niĩ nĩ ndĩretigĩra tondũ nĩ ndetigĩra nginya mũtumia no acoke. Mm. One tarĩ ũndũ tũkoragwo nake. Mhm. Akĩanjia kũhutahutia, akahutia, akanduta, akabungũra nguo ndarĩ nayo. Mm. No niĩ no ndetigagĩra. Mm. Nĩ ndagĩka ya mũico angomirie gĩtanda-inĩ. Mhm. Akĩanjia kũhũthĩra. Mm. Na mbere-inĩ ĩyo niĩ ndiaumĩte njemanĩtie na mũndũ. Mhm. Rĩu niĩ ona ndioĩ ũrĩa rĩu andũ mangĩkorwo magĩkomania rĩu. Mm. Nĩranjirie akĩanjia kũhutia biũ akahutahutia akangarũrania. Mm. Agĩcoka rĩu akĩniboci rĩu tũgĩkoma nake ona nĩ ndaiguire ruo tondũ ndiumĩte ngomete na mũndũ. Nĩguo. Arĩkia nĩrĩo acokire akiuma. Mm. Rĩu we agũtiga kwarĩkia? Niĩ nĩ ndaumire Mhm. nyũmba ĩyo ngiuma niĩ ngĩthiĩ ngĩikara sitting room. Mm. Ngĩikara ndĩna stress nyingĩ mũno. Mhm. Na nĩ ndarĩraga. Agĩcoka auma rĩ akĩgera hau sitting room akĩnjĩra na ndeto icio ndirĩ ndaikinyĩre mũtumia. Mm. Niĩ ngĩikara ũguo na guoya. Ĩĩ na kũu rĩu mwekĩra gĩko kĩu rĩ mũtigũthũkia rumu ĩyo rĩngĩ na gĩko? Nĩ twathũkirie auma akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Mm. Na ndũgoke kwĩra mũtumia na ũthiĩ woe indo icio Mm. gĩtambaya kĩu wathũkia Mm. ũke ũhũre. Mhm. Rĩu niĩ nĩ ndathire ngĩoya nĩ ũndũ wa guoya athi Mm. ngĩũka ngĩkĩhũra ngĩanĩka na ngĩthiĩ ngĩara rumu ĩyo. Mm. No na mũtumia acoka no ndetigagĩra tondũ macokanire na mũtumia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Mm. Ngona ta aramenya. Mm. No niĩ ngĩenderea tu gũikara kũu. Mhm. Tũikarĩte o ũguo ningĩ ngĩthiĩ mweri mũgima after gwĩka gĩko kĩu. Mhm. Mweri ũcio ũngĩ rĩ agĩũka ningĩ o ũguo maumanie na mũtumia thaa 1. Mhm. Ningĩ agĩũka o ũrĩa amenyerete. Mm. Agĩũka akĩnjĩta rumu no ndaiguaga guoya tondũ ndiamenya ũrĩa hĩndĩ ĩyo ũngĩ ũrĩa ekire. Mm. Akĩgũthũka akĩnjĩra ndĩ ndirakwĩra ũke na ihenya na nĩndĩragwĩta rĩu niĩ ngakinya mũrango-inĩ ngaigua guoya ngarũgama hau. Mm. Nĩranibocire akĩingĩra ningĩ akĩnjĩta. Mhm. Tũkĩingĩra akĩanjia gwĩka ũrĩa anjirie gwĩka kũhutahutia. Mhm. Tondũ rĩu niĩ nĩ ndetigĩra ndikage wĩra. Mm. Akĩniboci ningĩ tũgĩkoma nake. Okay. Kuma hau Mm. agĩcoka agĩcoka wĩra-inĩ. Mm. Niĩ tondũ ndarĩ o mũnini niĩ ndioĩ ngana nginya nĩ kũhũthagĩrwo ndawa cia bamĩrĩ. Mm. Nĩrĩo ndohire nda. Okay. Ngĩoha nda. Mm. Ngĩikara mĩeri kũu ndaikarire kũu mĩeri 6. Mhm. Nda ĩkĩanjia kũneneha. Mm. Ĩkĩanjia kũneneha mũtumia wake nĩrĩo acensire. Mm. Nĩ ũndũ nĩ ndaikaraga ngatahĩka. Mm. Ngaremwo nĩ wĩra. Mhm. Nĩanjĩrire tũgũthiĩ nginya thibitarĩ menyeke nĩkĩ. Mm. Twathiĩ thibitarĩ ndathimwo gũgĩtuĩka ndĩna nda. Mhm. Nĩrĩo mokire mena mũthuri makĩnjikaria thĩ makĩnjĩra atĩ no nginya njuge nda ĩyo nĩ yao. Mũthuri ona atĩrĩ ndetereire njuge. Akĩanjia kuga atĩ nĩeragwo kũrĩ andũ maingĩraga mathiĩ. Makĩni force biũ na mũthuri akarega akauga eragwo twa maumĩra ũguo kũrĩ andũ macokaga nyũmba. Niĩ ngĩremwo nĩ kwaria. Gũgĩtuĩka rĩu no nyinũkire tondũ ndingĩikara kwao na nda. Okay. Nĩo maheire fare makĩhaimbia ngari. Ũguo ona ndũnauga nda nĩ yao? Ona ndinauga tondũ nĩ ndĩretigĩra. Na ndathiĩ kwaria nĩ akanyunĩra ritho rĩu niĩ ngakorwo ngĩtigĩra biũ. Nĩ rĩaugire nĩeragwo kũrĩ andũ mokaga kũu na nĩo tũthiaga nao. Makĩni force makĩnjĩra atĩ ona no korwo nĩ ndĩithia indo kũu. No manjĩrire no nginya nyume kũu kwao nyinũke. Makĩhaimbia ngari ngĩcoka mũciĩ. Ndacoka mũciĩ nĩ ndaikarire mĩeri ta ĩna ũguo ngĩgĩa mwana. Ndagĩa mwana rĩ nĩ ũcũcũ witũ augire no nginya arie na mũtumia ũrĩa wandwarĩte kũu nĩguo mũndũ ũcio oerwo ikinya ahote kũrera mwana ũcio. Okay. Rĩu after kwaria nake nĩ moire ikinya makiuga tũgũka nginya gũkũ ndandĩkĩtwo. Twakinya rĩ ndangĩrwo njuge nda nĩ yao. Ndauga nĩ ya mũthuri ũcio akĩrũga akiuga we ona ndarecoka maumanagia na mũtumia wake tene na ndarecoka mũciĩ. Nake mũtumia wake agĩkanĩra mũthuri akiuga mũthuri wake ona ndarĩ mĩtugo ta ĩyo. Nĩrĩo cũcũ witũ augire gũtirĩ na thĩna ona tũtikwenderea rĩngĩ no kũinũka ngũinũka thiĩ ndere mwana. Okay. Nĩ ndainũkire tũkĩanjia kũrera mwana ũcio na cũcũ witũ. Ena mĩeri 3 ngĩanjia kũmũtigagĩra cũcũ witũ ngathiĩ ciĩ barũa nĩguo tũkona gĩa kũrĩa. Ndathiĩ obici barũa-inĩ cia mĩgũnda ngarĩmia tũkona kĩndũ kĩnini tũgoka tũkarĩa. O kũu ngĩrĩmia rĩ rĩu mwana nĩ akinyĩtie mĩaka 4. Okay. Rĩu nĩ arathiĩ Nĩ akinyĩtie mwaka ũmwe. Nĩho twacemanirie na mwanake kũndũ ndathiaga Kibaru. Kibaru nĩ gĩtũ? Kĩbarũa kĩa mũgũnda. Oh, mũgĩtaga Kibaru? Tũgĩtaga Kibaru. Akĩnjĩra kana no ahikie. Okay. Na nĩ Rĩu nĩ mwamenyana kana no gũcemania twamenyana. mwacemania? Twacemania ũguo tũthiaga Kibaru kũu nĩ kwao. Agoka akandeithia okorwo nĩ ta harĩa ndĩrarĩma. Nĩrĩo anjũririe kana no nyende kũmũhikĩra. Ngĩmwĩra no angĩkorwo cũcũ wanyu no etĩkĩre na cũcũ witũ maikare thĩ twarie. Tondũ nake maikaraga na cũcũ wao? Maikaraga na cũcũ wao tondũ mamu wao ndarĩ hakuhĩ. Okay. Nĩrĩo maikarire thĩ cũcũ na cũcũ wao makĩaria tũkĩrwo okorwo nĩ twetĩkĩra no tũikaranie. Akĩũria okorwo nĩ etĩkĩra kũnjoa na mwana ũcio. Nĩrĩo anjoire tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩawara mwena wa Nyĩrĩ. Okay. Tondũ nĩkuo aikaraga nĩguo nĩ okaga kũgeithia cũcũ wao rĩrĩa oka. Tũgĩthiĩ tũgĩikaranga nake. Ngĩikara mwaka mũgima ngĩgĩa nda yake. Okay. Na rĩu mũraikara atĩa rĩu mwĩ sawa? Hĩndĩ ĩyo nĩ tũikaraga, yani nĩ tũikaraga wega hĩndĩ ĩyo itagĩte mwana wake. Mwana ũyũ ũngĩ mũrĩ onake kana mwamũtiga? Tũrĩ onake, tondũ tũtingĩmũtigĩire cũcũ tondũ nĩ maiguithanirie okorwo nĩ agwĩtĩkĩra athiĩ na mwana. Rĩu ge cukuru? Nĩrĩo Kana gatirĩ twathire karakinyia gũthiĩ cukuru? Nĩrĩo twathire twathiĩ tũgĩkaingĩria cukuru. Baby class. Okay. Ndaikaikara nĩrĩo ndagĩire nda yake ngĩcoka ngĩgĩa mwana. Ndagĩa mwana nĩrĩo anjirie matharau. Ũkona ndarenda mwana ũyũ wakwa ũyũ rĩu ndahikire nake. Ũkona rĩmwe nĩ aratũteca. Niĩ ngona rĩu no nyumĩrire nĩ gũteng'eragia itũngũrũ kũu. Gũte? Nĩ kũrĩ ibarũa cia mũkapaki itũngũrũ mũkaumĩra tarami mũgathiĩ gũteng'eria andũ arĩa marathiĩ na ngari rĩu makagũra. Rĩu niĩ ndaumagĩra nĩ ciana cierĩ tondũ nĩ nginya ũyũ ũngĩ nĩ akinyire handũ akĩaga nginya gũthoma tondũ rĩu ona nginya ndaruta mbeca tondũ ndarenda mwana ũyũ. Okay. Rĩu nĩrĩo ndaumagara na erĩ ngathiĩ gũteng'eria gĩtũngũrũ. Nĩ ndendagia tũkona gĩa kũrĩa. Nĩho hakinyire rĩu mwana ũyũ ndathiĩ gũteng'eria gĩtũngũrũ ũyũ ũngĩ akabuata bara. Ũyũ mũnene. Gũgĩtuĩka rĩu niĩ ndigetĩkĩrio nyendie hau tondũ nona mwana angĩona thĩna nĩ no gũkorwo kwĩna thĩna mũnene nĩ ũndũ wa ngari. Nĩguo. Tũgĩcoka mũciĩ. Akĩanjia matharau biũ. Agakorwo nginya ndararara nyũmba. Na ndatũtigĩra gĩa kũrĩa. Acoka rĩrĩa oka no haro. Okay. Tũkaingatwo nyũmba, tũgathiĩ gũkoma okorwo nĩ ta kĩoro tũkathiĩ gũkoma nguĩte ciana ici cierĩ ũyũ ũngĩ ngamũikaria thĩ. Nĩ twang'eng'anirie ũguo. Akareha nginya mũhiki nyũmba. Mũthenya ũmwe nĩ arehire mũhiki nyũmba. Amũrehe agĩũka akuĩte nyama. Akĩnjia njoe nyama ĩyo thiĩ nduge na tũtikahutio nakĩ. Niĩ nĩ ndarugire ngĩmatwarĩra makĩrĩa. Nĩguo. Niĩ na ciana ciakwa tũkĩrĩa ngima ĩrĩa yarĩ hau na cai. Pole. Pole pole. Tupe serviette. Pole sana. After kũrĩkia kũrĩa rĩu magĩkoma ithuĩ tũgĩkoma hau gĩtĩ-inĩ. Gwakĩa akiumagaria mũhiki. Nĩrĩo Oh, makoma ũrĩrĩ. Ĩĩ. Na inyuĩ mũgĩkoma gĩtĩ-inĩ? Ĩĩ. Na he ũndũ magwĩka? Aca gũtirĩ ũndũ manjĩka. Nĩ ndĩroria o erĩ mathiĩ kuonana kana? Ĩĩ rĩu ũyũ no kwaria maragia kũu magĩthekaga magĩkaga maũndũ mao. Kĩroko gwakĩa nĩrĩo aumagaririe mũhiki. Aumagaria mũhiki acoka rĩ ngĩmũria ũtĩkaga ona ciana nĩkĩ? Ndimenyaga nĩkĩ oire. Akĩngũtha nakĩo mũtwe niĩ ngĩrigwo. After kwĩrigwo nĩrĩo mwana athire agĩta neighbor. Eta neighbor rĩ neighbor agĩkorwo no kũmburindi ndĩramburindi kĩongo. Nĩrĩo neighbor etanire ngĩtwarwo thibitarĩ tondũ niĩ ndireigua. Ngĩthiĩ ngĩthondekwo. After gũthondekwo nĩ ndacokire ngĩtumwo ngĩenjwo njuĩrĩ haha. Ngĩtumwo. Ngĩtumwo ndigi igĩrĩ. Okay. After gũtumwo nĩ ndacokire ngĩigua. Ndagĩtarĩ akĩnjũria kana no ndirikane ũrĩa kũrathire. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩririkana tondũ ndiũĩ aningire nakĩ. Akĩnjũria kana no nyende tũmuoere ikinya. Ngĩmwĩra hatirĩ bata tondũ ona hĩndĩ ĩyo angũtha no mbagi oire agĩthiĩ. Okay. Nĩ ndarikavire neighbor akĩnjoya na tũgĩcoka tũgĩthiĩ gwake. Akĩnjĩra njikare hau nginya one kana nĩ ekuona mũndũ ũmwe gwitũ. Okay. Tondũ ona ndĩ gwake ndetĩkagĩra njikare na thimũ. Nĩ ndandĩkĩte namba cia sister yakwa ngamĩiga gĩtĩ-inĩ haha thĩ. Nĩrĩo ndamwĩrire harĩa ĩrĩ agĩthiĩ akĩmĩoya. Nĩguo. Akĩhũrĩra sister yakwa. Nake sister yakwa akĩmwĩra tondũ niĩ ndĩ mũritũ na ndihota kũmũgĩra rĩ mũhaimbie ngari acoke gwĩ cũcũ wao. Okay. Nĩrĩo ahaimbirie ngari akĩra mũndũ wa ngari ndereba harĩa ngari ĩgũkinya rĩ anjethere mũndũ wa nduthi atige ndahaimba na ciana njoke nginya mũciĩ. Okay. Gũkinya mũciĩ cũcũ witũ kũnyona no kũgũa agũire. Agũa no thibitarĩ atwarirwo. Atwarwo thibitarĩ agĩkoma mweri mũgima tondũ pressure ĩgĩkorwo ĩrĩ igũrũ. Tondũ wahanaga atĩa? Tondũ ndoetwo bandage kĩongo gĩothe agũ. After gũtwarwo thibitarĩ nĩaikarire mweri mũgima thibitarĩ. Auma uncle ciakwa makiuga tũtigũikara nake rĩngĩ tondũ ndĩramũhe stress. Rĩu nĩrĩo mamuoire makĩmũtwara Olkalau. Niĩ ngĩtigwo na ciana ciakwa kũu mũciĩ. He mũirĩtu wokaga gũcera kũu kwao. Niĩ ngĩmũhe rũgano ngĩmwĩra no kana no anyonere wĩra mwena wa Naivasha. Nĩrĩo anjĩrire andigĩire namba akĩnjĩra ndabatara wĩra nengere mamu twathiĩ kwĩ mamu wao twarie na thimũ ya mamu wao. Rĩu hĩndĩ ĩyo kũu ũra survive atĩa tondũ ũkĩrĩ na ciana igĩrĩ kũrĩa ũreka atĩa? No ciĩbarũa rĩmwe nĩ ndĩraremwo tondũ ndathiĩ ndainama kĩongo kĩrĩ gĩkandura. Nĩrĩo ndeyũmĩrĩirie ngĩmũhoya namba, tũkĩaria na mũirĩtu akĩnjĩra okorwo ndĩ willing nĩekũndũmĩra fare thiĩ na ciana. Nĩrĩo andũmĩire fare ngĩũka Naivasha, no ndanjĩrĩte nĩ wĩra wa kĩ. Rĩu woka na ciana? Ndoka na ciana. Ndoka agĩũka akĩnjethera nyũmba. Ona ndarekire thiĩ gwake tondũ nĩonaga ũrĩa ndĩ mũhinyĩrĩrĩku. Ndarenda menyeke nginya nĩ andũ kũu mburoti aikaraga. Akĩnjethera nyũmba, akĩhe matirĩci na mũrĩngĩti ũmwe. Akĩnjĩra no menye hwaĩ-inĩ rĩ wĩharĩrie nĩ tũgũthiĩ tũgũthiĩ wĩra. Niĩ ngĩciria nĩ wĩra aranjetheire, rĩu nĩ handũ tũgũthiĩ thiĩ wĩra. Nĩrĩo hwaĩ-inĩ yakinya akĩngĩra. Akĩ twakinya Naivasha taũni rĩ, nĩrĩo anjĩrire rĩu ũkũrũgama haha o ta hiki aya angĩ ũrona marũgamĩte haha. Ngĩmwĩra rĩu wĩ haha rĩ tũkũrũgama atĩa, tũkũrũgama atĩa na hatirĩ wĩra, ndirona mũkawa, ndirona handũ atĩ he wĩra. Ĩ nĩguo. Nĩguo anjĩrire gũkũ andũ nĩ kwĩyendia meyendagia nĩguo mone gĩa kũrĩa. Niĩ ngĩremwo ũtukũ ũcio ngĩinũka. Mũthenya ũngĩ agĩũka arakarĩte akĩnjĩra ũrarega gwĩka wĩra ta andũ arĩa angĩ nona nĩ ndagũtũmĩire fare na nyũmba ya mbia ciathire, nyũmba ya mũico wakinya rĩ ũgwĩka atĩa? Mweri wakinya. Na ngĩona nĩ arakara. Nĩrĩo ndeyũmĩrĩirie ngiuga reke nyumĩre thiĩ ngarute wĩra ũcio. Nĩguo. Ta rĩu mũico wakinya rĩ ndĩheaga nginya ciana kĩgĩa kũrĩa. Nĩ ndaumĩrire ngĩanjia kwĩyendia. Na kwanjia kwĩyendia ũgacemania na maũndũ maingĩ mũno. Tondũ nĩ ũgũcemania na mũndũ agakũhenia mwakinya rumu ndagũkũrĩha. Ta Rĩu mũthenya rĩngĩ wa mbere gwathire atĩa rĩu wambia kwĩyendia kana wagĩire atĩa na confidence ĩyo? Niĩ ndonire mũndũ rĩu ngĩgĩa confidence o ũrĩa arĩa angĩ mareka. Ũgwĩkĩra? Niĩ ndekĩrire o ũrĩa rĩu niĩ ngĩkagĩra nguo ndaihu. Ngĩthiĩ na tondũ arũme nĩ marona niĩ ndĩ mũcamba rĩ mũndũ agoka akanjoya. Akandwara rumu ta rĩngĩ akũndĩha ta rĩngĩ 100. Niĩ ngomĩrĩria tondũ niĩ nĩ bataire rĩu kĩrĩa ciana ikũrĩa. Tondũ nona niĩ ndirĩ ndĩramenya nginya ũrĩa aya angĩ mendagia. Ndagĩire na ihinda iritũ mũno. Ta rĩngĩ mũndũ agoka agakuoya hau, agathiĩ agagũtũmĩra ndagũkũrĩha. Agakũhenia nĩ ngũgũtũmĩra. Ũngĩ agoka agakuoya, agagũtwara rumu. Ũkona nginya nĩ arega gũtũmĩra mĩbira. Agagũtũmĩra ũguo. Na ndagũkũrĩha. Gũgakorwo nĩ ndageragĩra challenges nyingĩ. Tondũ niĩ ũmenye nginya ndĩ o mũnini nĩ egũkũnyita, nĩ egũkũhenia agagũtwara atĩ agakwĩra atĩ ena rumu akomborete. We tondũ ndũĩ mũno Naivasha rĩ, ũkamũbuata. Ũgakinya ta handũ mahuti-inĩ ningĩ agakũgũithia, akũhũthĩra, akora. Nĩ ndakorirwo na ihinda iritũ mũno. Na rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩyo mwacemania na mũndũ nĩ akũhũthĩra na ndarĩ nginya na mũbira rĩ, nĩ ũgũcoka gũthiĩ thibitarĩ hihi kana gwathiaga atĩa? Harĩ thibitarĩ ĩkoragwo Naivasha ya andũ aya mendagia. Nĩ tweragwo wanyitwo nĩ mũndũ kana agakũhũthĩra mũbira, ũka make sure nĩ wathiĩ kũu, tondũ matirĩhagia. Ũgathiĩ ũkaheo ta ndawa icio cia kwĩgitĩra, no ũkathondekwo mĩrimũ ta STI. O ũguo nĩ ndendereire. Harĩa twarũgamaga nĩ hakoragwo nĩ bara-inĩ ya rami. Nĩ ũka ũgakorana na ndereba nginya cia turera. Agakwĩra ũmũtware nginya ta Eldoret. Haiya. Nĩ egũkũrĩha mbeca fulani. Waingĩra ngari-inĩ rĩ, mwakinya handũ agakwĩra rĩu ĩ, tũkwamba tũrũgame haha. Tondũ niĩ ndaigua ndingĩkinya handũ, twambe tuonane kĩmwĩrĩ. Akũhũthĩra amenya rĩu nĩ kĩrĩa yake ya mwĩrĩ nĩ yathira. Ona no akũhenie wambe ume hanini, ambe eteithie, agagũtigania hau. Rĩu ũkabindwo ũkorwo na ruo rũingĩ mũno ũgĩetha nginya ngari ĩngĩ ya gũcoka. We nĩ ũrĩ wekwo ũguo? Niĩ nĩ kũrĩ wanguire. Akĩnjĩra ndĩmũtware nginya Eldoret. Nĩ akũhe 2,000 na tondũ ndũrĩ mbia. Waigua 2,000 ũkona nĩ wateithĩka. Twakinya hakuhĩ ona tũtiakuhĩrĩirie Eldoret. No akĩnjĩra uma ndenda gwĩteithia. Niĩ ngĩciria ngĩmũria ũrarega kũndiga ngari-inĩ, akiuga tũtitigaga andũ ngari-inĩ mũtikaiye. Okay. Niĩ ngiuma ndauma rĩ no gũcoka acokire thĩinĩ akĩhinga mũrango agĩkũrithia ngari. Ngai. Ngĩkona ihinda iritũ gũcoka tondũ rĩu ũrĩa ũngĩ gũcoka nake rĩa gũgũtũmĩra na ndagũkũrĩha tondũ nĩ akũkua nginya Naivasha. Nĩrĩo gwakinyire mwaka-inĩ wa 2000 na 2022. Nĩrĩo safari rally ciokire Naivasha. Okay. O twendagio kũu Naivasha. Tũkĩona nĩ mũhiki ũngĩ tondũ ciokĩte handũ hetagwo Karagita. Okay. Tukĩrana tũthiĩ tũkarore wĩra naku kana nĩtũkuona. Twathiĩ na kũu nĩrĩo hokire mũndũ arĩ na aina ya Subaru. Okay. Akiuga mũndũ mũkũrũ kana ndarĩ mũkũrũ no ti mũkenya. Oh, ndarĩ mũkenya. Nĩrĩo anjĩtire akiuga arĩ mũndũ akĩaria ũguo ahanaga tarĩ niĩ ndiũĩ rĩu kabira tondũ arĩ ta mũganda kana mũtizedi ũguo. Nĩrĩo augire njĩtĩra kairĩtu kau kanini karĩ hau tondũ twarĩ atatũ tũrũgamĩte. Niĩ ngĩthiĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndona nĩwe ndenda, no wĩtĩkĩre tũthiĩ nawe kũrĩa ndĩrathiĩ gũkoma. Okay. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, na rĩu twathiĩ kũgũra ndwara rĩ, tũgũthiĩ ũkũndĩha. Mũraria Gĩthweri? Ũkũndĩha mbia cigana? Akiuga nĩ ngũkũhe 3,000. Niĩ ndaigua 3,000 no gwĩtĩkĩra ndetĩkĩrire. Akĩnjĩra ingĩra ngari. Arĩ na njohi anyuaga. Akĩnjĩra nĩ ũnyuaga njohi? Ngĩmwĩra aca niĩ ndinyuaga. Twaingĩra ngari akĩnjĩra tũrathiĩ gũkoma mũkawa-inĩ fulani. Twayana nake twaingĩra rumu. Arĩkia kũnyua njohi yake, nĩrĩo twathire gũkoma. Twathiĩ gũkoma niĩ ndaruta mũbira. Akiuga we ndahũthagĩra na ndarĩ ahũthĩra. Tondũ ũraruta mũbira ũmũnengere? Ndarahũthĩra na ndakũĩ. Akiuga we ndahũthagĩra. Niĩ ngĩmwĩra gũtirĩ ũndũ tũngĩthiĩ tũthiĩ nake tũtakũhũthĩra. Akĩnjĩra tũtikagiane. Ngĩmwĩra niĩ okorwo nĩguo nĩ nguma. Akĩnjĩra ta geria ume mũrango ũcio. Nĩrĩo abocire, rĩu ngĩona handũ harute haro rĩ, kana ngũthe ũru rĩ, na ndimũĩ rĩ, kaba nyumanie na njĩtĩkĩre. Rĩu niĩ ndetĩkĩrire akĩhũthĩra. Tũkĩonana nake kĩmwĩrĩ. Okay. Nginya gũgĩkĩa. Okay. Gwakĩa mathaa-inĩ ma thaa 11. Cia rũcinĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo we agũkĩte safari rally? Nĩrĩo arutire ndawa mũhuko. Niĩ ndiũĩ nĩ ndawa yake. Akĩnjĩra ta nyita ndawa ĩno ũmerie. Ngĩmwĩra niĩ ndakĩmerie na ndirĩ mũrwaru. Akĩnjĩra tũtikagiane. Akĩnjĩra tũtikagiane nawe. Niĩ ngĩona rĩu niĩ ngĩhe hinya ngiuga atĩrĩ tondũ ndiũĩ nĩ ndawa yake reke njoe merie. Akĩcoka akĩnjũria atĩrĩrĩ na ũhe namba ya mũndũ wa Uber ũrĩa ũgũkũgĩra haha. Niĩ ndamũheire mũndũ ũrĩa wanyinũkagia. Akĩmũhũrĩra. Nake hĩndĩ ĩyo tũrauma rumu rĩ, tondũ nĩ ta ena wasiwasi no njuge nĩ no nyume hau ta njĩre mũndũ ũcio wa Uber nĩ ahũthĩra atarĩ kondomu, mũbira. No rĩo oire indo ciake. Ona mbeca iria njĩte nĩ akũhe rĩ, aheire cirĩ 10,000. Aya, agĩkũhe 10,000. Ongereire cigĩtuĩka 10,000. Na nĩwona nĩ anjĩra merie ndawa. Rĩu niĩ ndaingĩra ngari-inĩ rĩ, ĩyo Uber yakinya rĩ, nake akĩingĩra ngari-inĩ yake. Tũkiuma hau nake agĩkũrithia ngari, arorete barabara na gũkũ Maĩ Mahiũ, na ithuĩ tũgĩcoka na Naivasha. Niĩ ngĩanjia kũigua nĩ ndanjia kũigua mwĩrĩ wanjia gũthira hinya, ndaigua toro. Mũndũ ũcio wa Uber tondũ nĩoĩ kũrĩa ndaikaraga rĩ, nĩrĩo andwarire nginya akĩnginyia mũciĩ. Niĩ ndakinya mũciĩ ngĩnyitwo nĩ toro ũndũ nginya itarahota gũkĩra. Ndageria gũkĩra ngaremwo. Ngaremwo nginya nĩ kũrugĩra ciana. Nĩrĩo nderire neighbor, neighbor akĩrigwo, te ngomire te kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ ndireigua. Okay. Nĩretire ciana agĩcihe irio. Ndawa ĩyo ĩgĩtũma nĩ ta yarĩ ya toro. Mũthenya ũngĩ naguo ngĩtinda o taguo rĩu nginya ndirahota ũndũ nginya atĩ ngerigwo nginya ndingĩhota gwĩtwara thibitarĩ. Thiĩ ngaheo ndawa icio cia first aid nĩ ũguo anjĩkire tarĩ mũbira. Ngĩikara thikũ 3 na toro ũcio nĩguo nĩimbonire ai aca. Ũhoro ũyũ nĩ ũcindire kĩnja no nginya tũgũthiĩ thibitarĩ. Ũthiĩ ũrorwo ndawa. Nĩ ndamũheire rũgano. Ngĩmwĩra he ndawa heirwo nĩ mũndũ. Tondũ nĩndamũtigagĩra ciana ngamwĩra ndorere. Ngĩmwĩra he mũndũ ũheire ndawa na njĩra merie kĩa hinya. Na niĩ kuma hĩndĩ ndaigua toro. Nĩrĩa anjĩrire reke ngũtware thibitarĩ. Ũthiĩ ũrorwo ndawa ĩyo nĩ yake. Twakinya thibitarĩ, ndagĩtarĩ akĩnjĩra ndĩmũtarĩrie. Ona ndathiĩ kũmũtarĩria ngaremwo nĩ toro. Nĩrĩo onire ĩyo nĩ ndawa ya toro. Akĩnjĩkĩra ndawa ngĩthecerwo haha ya kũhũrana na ndawa ĩyo. Nginya ĩgĩkinya twathiĩte thaa 2 cia mũthenya. Ĩgĩkinya thaa 11. Nĩrĩo ndaiguire rĩu nĩndanjia gũtuĩka sawa. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra rĩu ndĩmũhe ũrĩa gũthire, ngĩmũtarĩria. Ngĩmwĩra mũndũ ũcio anjĩrire merie ndawa ĩyo. Akĩnjũria nawe wamerie nĩ ũmenyire nĩ yakĩ? Ngĩmwĩra aca. Nĩrĩa anjĩrire nĩ ndawa ya nĩ ya gũtũma ngome biũ. Ndikahote kũmũrealize. Ngĩthimwo ngĩheo ndawa cia STI. Ngĩrwo tondũ mũrimũ wa mũkingo ndũngĩoneka thaa icio. Ngathiĩ after mweri ũmwe. Ndathiĩ after mweri ũmwe. Nĩrĩo ndathire ngĩthimwo. Ngĩkorwo nĩ ndarwara. Ngĩkorwo rĩu nĩ ndarwara. Gũkorwo wĩna AIDS. No ndagĩtarĩ anjĩrire ndĩyũmĩrĩri. Nyanjie gũtũmagĩra ndawa wega. Gũgũthiĩ atĩa ta ndarĩ ũrĩa gwathire? Niĩ nĩndambire nginya ngĩkua ngĩigua nĩ ndathira hinya. Ngĩigua rĩu nginya ngĩamba kũremwo ona ahe ndawa icio ndakinya mũciĩ ngĩremwo nĩ gũcinyua. Tondũ nĩwona nĩ kĩndũ ũtamenyerete. Na ningĩ rĩu nginya nĩwathitũka. Ngĩhana nginya pressure nĩ yathiĩ igũrũ. Tondũ nĩ ũndũ wa kũmaka. Nĩrĩo ndacokire ngĩhe hinya. Ndagĩtarĩ ũrĩa akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra njoke thibitarĩ thiĩ njĩkwo counseling. Ndathire ngĩkwo counseling. Makĩnjĩra nyendere ndawa wega na ndigacoke wĩra ũcio. Nĩndatigire wĩra ũcio na ngĩanjia kũnyua ndawa wega. Rĩu watiga wĩra wambia kũrutaga wĩra ũrĩkũ? Rĩu nĩndatiga. Ndirahota kwamba kũruta wĩra nĩ stress iria ndĩnacio. Na ũra survive atĩa rĩu? Rĩu neighbor ũcio nĩwe watũteithagia. Tondũ nĩamenyire. Ndarikaba nĩyo ndathire wĩra wa hoteli-inĩ. Ngĩrutaruta thikũ nini. Nĩ ũndũ wa stress icio ngamba ngahana ta nginya ndĩraremwo nĩ kũũruta. Mwene akiuga ĩhĩ rĩu ĩ ndũngĩruta wĩra wakwa ũũ tondũ ndakinya handũ ngariganĩrwo nĩ gwĩciria. Ngariganĩrwo nginya ndetio kĩndũ ndiraririkana. Akĩnjamba ũtige nĩwoneka wĩna stress ĩ. Wambe ũthiĩ ũrelax. Rĩu kumania hau niĩ nĩrĩo ndanjirie gũkoragwo na ihinda iritũ. Ngakorwo ndirĩ wĩra. Ngakorwo rĩu ona ciana ciathoma nĩ ciaremirwo nĩ gũthoma. Nyũmba ta ĩyo ngaremwo nginya nĩ kũmĩrĩha. Tondũ rĩu nĩwona ndirona wĩra. Okorwo nĩ hoteli-inĩ ndathiĩ. Nĩũgwĩtio medical. Mona status ciaku ũgakorwo ndũraheo wĩra. Nona rĩu ũkaremwo nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩruta. Rĩu hau niĩ nĩho mũtũrĩre ũthiĩte ũkanginyia rĩu ngakorwo ndirĩ wĩra. Ciana nĩ iremetwo nĩ gũthoma. Nyũmba ta ĩyo nginya nĩ ĩranema kũrĩha. Irio ta icio nĩ ndĩraremwo nginya kwĩgũrĩra. Na ndĩrahũthĩra ndawa. Rĩu ngahoya mũndũ ũngĩkorwo ena wĩra, ũngĩenda kũndeithĩrĩria na wĩra, no hote kũruta wega biũ, hote gũteithia ciana ta icio, na hote gũcicokia thukuru. Ngacoka ngahoya ngaũmĩrĩria andũ, ngamera ũngĩkorwo wĩna mũrimũ tiguo mũico waku, no ũhotage kũruta wĩra ũngĩkorwo wĩna hinya, na wĩhe hinya tondũ tiguo mũico. Na rika rĩrĩ inini, mũndũ wĩna mũciari, atĩa mũciari tondũ mũciari nĩ kĩndũ kĩa bata. Tondũ korwo ndarĩ na mũciari maũndũ mau mothe ndingĩagereire. Rĩu hau ũguo nĩguo ingĩenda kwĩhoya. We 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 rĩu yani ona mũndũ ũcio mũtiacokire kuonana rĩngĩ? Ndiacokire, tũtionanie tondũ no ngari o mbũrithirie athiĩte gũthiĩ. Na agĩtiga kũrwaria. Eh, rĩu niĩ cabaibaga ũguo. Nĩguo, no rĩu ndawa no ũkĩmeragia? Ndawa no meragia. Na nĩ warĩirio rĩu ũgĩkorwo ũkĩhota Rĩu, kwĩĩtĩkĩra? Nĩ ndahotire kwĩĩtĩkĩra na ndawa nĩ nyuaga ũrĩa ciagĩrĩirwo. Kĩndũ rĩu kĩnemaga nĩ kĩndũ ta irio tondũ ndirĩ na mbia cia kũgũra indo cia hinya. Na rĩu rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ndũrĩ wacoka gũkorwo nginya wĩna mũndũ kana? Ndi nĩ rĩmwe nĩ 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 thiaga kũgĩa ũrata na mũndũ ngakua ngoro, ngakorwo ngĩtigĩra nĩ ũndũ wa mĩrimũ ta ĩno, tondũ nĩ twerirwo nĩ ndagĩtarĩ ndũbataire gũkorwo ũgĩkomakoma na andũ ũguo angĩkorwo nĩ ũrenda mwĩrĩ waku ũikare wĩ mwega. Oh. Okay. Rĩu ciana ciaku cigana atĩa? Ndĩna mwana wa mĩaka 9. Eki? Angĩrathiĩ grade 5, no nĩwona rĩu nĩ ũndũ wa kwaga gũthoma arĩ 4, akũingĩra 4. Ũyũ ũngĩ angĩrathiĩ 1, no rĩu e nursery. Nĩguo. Eh. Okay. Rĩu wĩikaraga kũ? Njikaraga Naivasha, handũ hetagwo Kĩhoto. We nĩ ũkũheana namba yaku ya thimũ haha nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo wĩna hihi kĩbarũa kana wĩra no akũhũrĩre na ũkĩyũmĩrĩrie nĩ ũndũ wa macio wakĩgereire, na ũcio tiguo mũico waku. Nĩma. Na wega no gũkĩhũthĩra ndawa ũrĩa wakirwo nĩ ndagĩtarĩ, na ũgakĩhota gũcirumanĩrĩria wega, nĩ tiguo? Na mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ na mbere, nĩ tiguo? Tondũ hau no ũndũ no mahĩtia magĩkĩkire, no ti gũkua wagĩkuire ũkĩrĩ o muoyo. No ũhote kũ achieve goals ciaku, nĩ ũkũhota kũrera ciana ciaku wega na cikũre oro wega na wĩikare matukũ maingĩ. Nĩ kũrĩ andũ masurvivĩte for so many years na matũire mahũthagĩra ndawa na magaikara nginya ũkũrũ-inĩ wao. Nĩma. Na wega njugaga wega no gũkiurĩra kwa Ngai na kwĩhoka Ngai, Nĩma. nĩguo ona maũndũ macio wagĩkĩte hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa desperation na nĩ ũndũ wa mathĩna rĩ, Ngai nĩ ohagĩra mũndũ mahĩtia. Nĩma. Ĩtiguo? Eh. Kũrĩra kwa Ngai no kehithaga kuo no konagia ciana ciaku njĩra ĩyo nĩyo njega. Na ũndũ ũcio ũngĩ ingĩkiuga nĩ atĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna ũteithio na angĩkĩenda, hihi nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na ũteithio akauga atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ no njoe mwana ũmwe wake njikarage nake na ndĩmũthomithie, niĩ ndingĩhingĩrĩria ũndũ o wothe. Nĩma. Nĩ na andũ matige gũtĩkĩra andũ advantage, by the way. Ta rĩu kũu wandĩkĩtwo mũthuri ũcio ũguo gũtĩkĩre advantage, tigai gũtĩkĩra ciana advantage, especially ciana ici citarĩ na aciari na manyina. Na ona gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũtĩkĩrwo advantage. Ũratĩkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ advantage nĩkĩ? Na Ngai nĩ arĩhanagĩria maũndũ marĩa wĩkaga mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru. Ũguo andũ makamenyagĩrĩra hau mũno. So heana namba yaku ya thimũ haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo wĩna ũteithio wothe nĩ agũkũhũrĩra thimũ, ĩtiguo? Nĩma. Ĩĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 17 420 484. Cokera. 07 17 420 484. Okay, marĩtwa wĩtagwo atĩa? Grace Muthoni Ndung'u. Grace Muthoni Ndung'u. Thank you mũno Grace, na ũkĩgĩe na ihinda rĩega, ĩtiguo? Na Ngai agwĩke wega na akuonekanĩre. Thank you mũno arata akwa, na mũgĩe na ihinda rĩega, nĩ tũmwendete mũno.